Wakiigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimũgũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Mwaka wa 2012 ndĩrĩ o wĩra-inĩ wa Prisons nĩguo ndambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa maitho. No niĩ ũndũ ũrĩa wakĩrĩ bani, ona ngĩthiĩ thibitarĩ ndiathiaga nĩ gũkorwo ndĩraturwo nĩ handũ na ndiathiaga nĩ gũkorwo ndĩ na thĩna, no ndathiaga tu ngera ndagĩtarĩ ndathiĩ tondũ ndirona kũraihu. Rĩu ndagĩtarĩ akarigwo ndĩramwĩra ndirona kũraihu na ndora arona ndirĩ na thĩna, agakĩnjũria ndĩraturwo kũ, ngamwĩra ndirĩ handũ harandura, no maitho tu ndaigua matirona wega. No rĩu after gũthondeka namo maitho mokaga makĩũraga hanini hanini hanini, nĩguo manjĩrĩirie kũndũma referral, ngĩtũmwo Kikuyu, ngĩtũmwo Kikuyu, Lions, Kenyatta. Rĩu kũu nĩkuo ndathondekirwo mũno. Na ndĩ Kikuyu nĩguo ndagĩtarĩ ũmwe mũthũngũ realizire atĩ nĩ cukari wacutire akĩhũra nerves cia maitho. Wamboka gũthaka na kũra maitho Ngai. Ndaikaraga ũguo ngerwo Esther ndĩrerirwo atĩrĩrĩ anga ũngĩthiĩ kũna-rĩ nĩ ũgũthondekwo. Ngathiĩ nginya kũndũ kũngĩ nderagwo nyue karati 50 glasses a day. Na hĩndĩ wa mbuci karati-rĩ nĩ ũgũtegemea na kĩmera. Hĩndĩ ĩrĩa karati yauma ciringi 120 kilo. Tanjĩra ũngĩgathĩa ngirathi 50-rĩ ũgwĩte karati kilo cigana? Ũima. Ũkanyua ona kaũtheri gũtirĩ. Ũkerwo nganyua spinach ya juice ya nginya kũgũra ĩnyetagwo atĩa nyamũ ĩno macini ĩno ya gũthĩa juice. Tiga blender, juicer machine. Na hĩndĩ yaumaga 7,000. Tũtita rĩu yaumanga 3,000 ngakĩ 7,000 na ũrĩmĩona kũ? Nairobi. Ngĩmũria mũkũrinũ ũyũ nĩonaga. Anjire aca ndonaga ngĩmwĩra atĩ nĩ mũndũ wa nduthi mũratũma. Niĩ ndeciria mũndũ wa nduthi kana wa tuktuk nĩ nyingĩ mũno Machakos, kuo ndeciria nĩ mũndũ ũrona. Ngĩũria ni mũndũ twana tũgũthiĩ nake atĩa taũni niĩ ndigũthiĩ. Na ithuĩ tũtirona. Nake akĩnja ũcio no tũtwaraga na ndangĩtĩkĩra mũtũme tondũ ndamwĩte ndĩmũtũme akĩnja ndangĩtĩkĩra mũtũme. Nĩ ũndũ ũcio no anditũhire mũno Wambui. No mwanake ũyũ twetaga mũkũrinũ-rĩ we aciarĩtwo ũguo atekuona. Koguo mũtũrĩre wake kuma arĩ kana kanini oĩ gũtionagwo. Nona rĩu tũtihanaine tondũ atũrĩte atĩa. Principal nĩ aitũmire madam secretary twamwĩtaga Wamacĩ. Akĩmwĩra anjũrie kwarĩ na rumu ikaragwo nĩ andũ erĩ na kwarĩ na rumu ikaragwo nĩ mũndũ ũmwe ingĩenda ĩrĩkũ. Niĩ ndeka mathabu makwa-rĩ ngĩona reke njikare ndĩ ika nĩgetha hangaikage hau ndĩ ika. Ngerie kwĩmenyeria ũrĩa ndatutirwo Machakos. Koguo ndakĩire principal ngwĩciria ingĩheo rumu njikarage ndĩ ika-rĩ nĩngũkorwo ndĩ comfortable. Akĩnjũria nĩ ũkorwo comfortable ngĩmwĩra mũno. Ngĩkĩheo karumu kabare ka single room ndaikaraga ndĩ ika. Rĩu he hĩndĩ ndetĩtwo mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Njogu Nene diocese yake ya Kĩrĩnyaga. Akĩnjĩra nĩ tũkũheanagia thĩ ngĩmwĩra atĩ na thĩna mũtungatĩri arĩ na marĩri nderĩ. Akĩnega bakũri kamwe karĩa karĩ na gĩathĩ waivers tũciĩtaga waivers nao marĩri ndawa-inĩ. Akĩoya waivers imwe na nĩ akĩngaĩra imwe. Rĩu athekagia akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ makĩte raini yaku ĩihũire andũ na nĩ marona ndirĩ na mũndũ no othe marenda gũka kũrĩ we. Rĩu niĩ ndĩrarĩkwo atĩrĩrĩ maroka kũrĩ we nĩkĩ? Nĩ gũkũgeria kana? Rĩu tũtiamenyaga tondũ mũtungatĩri arũgamĩte haha we ndarĩ na andũ no raini yakwa. No ũramaheo wega. Ũkarutaga bakũri-inĩ ũkĩmaneaga. Rĩu Wambui nĩ ũgũthiĩ na no ũrũgame bara mũndũ nĩona wĩna white cane. Ũkarũgama bara ũguo ngari no kũhĩtũka itingĩkũrũgamĩra ũkĩre. No gũkĩrĩ andũ angĩ kaindũ kaigua mũndũ akwanĩra vuka barabara. Unataka kuvuka ũguo. Na angĩ still niĩ rĩu ona rĩmwe nyonaga tarĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩ blind and sorry to say this. It is good to say. Tondũ niĩ kũigua nĩ njiguaga biũ. Tondũ no njikare kũraihu mũno na ũrigwo ũrĩa ndaigua. Rĩmwe nĩ ũthiaga rĩngĩ hena mũtaro na no hinya mũno kũingĩra mũtaro. When you have the white cane. Wĩna white cane no ũmĩhũthĩre wega. Nĩ hinya mũno kũingĩra mũtaro. Ũgakĩigua andũ makĩrana atĩ reke tuone kana nĩekũgwa mũtaro ũcio. Atĩ. Nĩ wĩra atĩ maria na mĩhehu. Na no woneka nĩ ũkũgwa mũtaro. Woneka nĩ ũkũgwa mũtaro. Ũngĩgwa. Rĩu karigwo ndagwa nĩkĩo gĩkeno gĩake nĩ egũbaindika nakĩ. Handũ ha magũteithie. Exactly. Nĩ ndahoire Ngai mũno ahe ũgĩ tondũ no nyendaga kũgitĩra rĩtwa rĩa kanitha.
na nĩ ũkũririkana hĩndĩ kwarĩ na siasa nyingĩ mũno gũkũ Murang'a na ndigwĩciria handũ wanjiguire tondũ nĩ rĩmwe siasa iria ciaingĩra mũno ndiendaga kwaria njĩra ngeithia ndeithie gũtuma kanua nĩkĩ tondũ after mĩaka ĩno 5 rĩ nĩ ngathiĩ gũcoka kũrĩ akristiano akwa Sunday nĩ ngacoka kũrĩ akristiano akwa arĩa ndungataga makanjia kũnjĩra we nĩ ũroyaga gĩtĩ ũkĩgũthang'ania we nĩ ũrathamĩtie kanua mũno ng'ania aimbijwo rĩu nĩ nyendaga kũgeria mũno avoid siasa nyingĩ rĩmwe ciahiũha mũno ngamba gũikara chini ya maji. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Cemania na niĩ Wambui Kanya ka ũhoro ngĩaranĩria na mũtungatĩri Esther Kamindo. Arĩa moĩ Esther Kamindo nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra nake gũkũ gwa Kanya ka ũhoro TV. Kanya ka ũhoro TV ngwĩraga tururagia na tũgakũhe ũhoro cararũkũ na njĩra ya kĩhoto nĩ amu Kanya ka ũhoro TV nĩ kaihũri ka uma. Na ndũkariganĩrwo tũraranĩria na mũtungatĩri Esther twĩ mũkawa-inĩ wa Nocras. Hotel Nocras ĩkoragwo itũra-inĩ rĩa Mũkũyũ o ũgĩkinya taũni-inĩ ya Murang'a. Nĩ kũndũ kwega toguo ũrona nĩ handũ hahoreru tũikarĩte rungu rwa mĩtĩ tũrahuhia rĩera fresh rĩera rĩega mũno na haha rũgongo rwakwa harĩ na itubĩro kana hena handũ ciana ingĩtubĩra onawe mũndũ mũgima tũmĩtaga na kĩngeno swimming pool. Guoko gũkũ gwakwa ndarora ndĩrona hena handũ hetagwo Club Knox nĩ ũndũ wa arĩa mendaga ndunda mathaa macio mangĩ ũgagĩũka ũkahũra ndunda gũkũ Hotel Nocras. Kwĩna irio njega aruti wĩra magakũnyita ũgeni wega na ũgakorwo ũgĩgĩtungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri Esther. Esther nĩ mũtungatĩri na nĩ nominated MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a. No ũndũ wa mwanya wa Esther nĩ ũmwe wa arĩa matonaga. Esther ndonaga no maũndũ make marĩa mothe ekaga ta mũndũ ũrona nĩ gũkorwo hihi no ũkorwo maitho nĩ ngoro na kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wake nĩ maũndũ mega na ciugo cia goro. Tũnyitanĩre na Reverend Esther nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kanya ka ũhoro TV. Nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ũgĩtũhe rũgano rwaku. Hihi tũkĩambĩrĩria no nyende wĩre mwĩroreri wa Kanya ka ũhoro TV marĩtwa maku mothe Esther no kana waciarirwo ũguo ũhana. Thengio Wambui niĩ njĩtagwo Esther wa Kamindo na ndĩ mũhonoku nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndungataga na kanitha wa ACK St Stephen's Mũkũyũ Parish kũrĩa ndungataga ndĩ rungu rwa Vicar General wa Diocese ya Mount Kenya Central. Niĩ Wambui ndiaciarirwo hana ũguo ndaciarirwo ndĩ mũgima o ta ciana iria ingĩ. In fact ona mathomo makwa ndambĩrĩirie Mjini Primary School. Wow. Gicoka aciari magĩtransfer yo Mombasa ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Shimoratoa Primary School ngĩthiĩ na mbere na mathomo makwa kũu. Ndarĩkia standard 8 ngĩtwo cukuru wĩ Murang'a wĩtagwo Mombi Girls. Ngĩthoma Mombi Girls na ngĩrĩkia. Ndarĩkia aciari akwa no mandwarire college ya Prisons Department kũrĩa Ruiru ĩtagwo Prison Staff Training College Ruiru. Mwaka wa 2012 ndĩrĩ wĩra-inĩ wa prisons nĩguo ndambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa maitho. No ni ũndũ ũrĩa wakĩrĩ bani ona ngĩthiĩ thibitarĩ ndiathiaga nĩ gũkorwo ndĩraturwo nĩ handũ na ndiathiaga nĩ gũkorwo ndĩ na thĩna no ndathiaga tu ngera ndagĩtarĩ ndathiĩ tondũ ndirona kũraihu. Rĩu ndagĩtarĩ akarigwo ndiramwa ndirona kũraihu na ndora arona ndĩ na thĩna agakĩnjũria ndĩraturwo kũ ngamwa ndĩ handũ harandura no maitho tu ndaigua matirona wega. No rĩu after gũthondeka namo maitho mokaga makĩũraga hanini nĩguo manjĩrĩirie kũndũma referral ngĩtũmwo Kikuyu ngĩtũmwo Kikuyu Lions Kenyatta rĩu kũu nĩkuo ndathondekirwo mũno na ndĩ Kikuyu nĩguo ndagĩtarĩ ũmwe mũthũngũ arealizire atĩ nĩ cukari wacutire akĩhũra nerve cia maitho. Rĩu kuma 2012 citi irathiĩ ũrĩte kanini ũrĩa ndĩrahaka ndawa ĩgathiĩ ũrĩte
ora ndirekira ndawa ndirameria ndawa irathiurite. Unfortunately by 2014 niguo maitho morire piu. Ndonire una kikuma 2014 Asa nginya umuthi uyu thina ucio ndungiatwikire rectified riria maumenyire maugire it was too late tondu already no damagete nerves cia maitho. Riu ndaitari uria wanjire uguo ria mwiso anjire riu kuria ingithie no Machakos Technical Institute for the Blind. To me tondu ndambitie gutwika frustrated tondu ndietikagia no guthie uguo ni ndecie ni thibitari nene muno ukira Kikuyu. Koguo ndamuririe daktari nikienda huko nitapona. Riu niguo akinjire apana, hiyo si hospitali tondu ndari Mugikuyu. Kija hiyo si hospitali, hiyo ni rehabilitation center. Wende ufunze kufanya mambo yako bila macho. Riu undu ucio ndwakiri muhuthu. Koguo ndambire gucoka mucii ndicirie uria njirirwo. Ngikara mwaka ucio wa 2014 mucii itaumaga nyumba itari undu njikaga njikaraga hau. Ni akumania biu tondu ni akwira ndukona ringi. Ni anjire ndikona ringi. Yanjiririe uguo na ni undu wandituhire muno. Niguo nyuma nguri ucio wa oire muno muno. Una nyuma nguri undu ucio wa oire atia? No wandituhire muno. To mwaka ucio wa 2014 ni hera ndakinyire hanene muno. Ni hau nja hakwa. Kana ngithie clinic na ni iria yari ni compulsory no nginya uthie clinic. Otherwise if it was not for clinic nyona ndingiumaga nyumba tondu ari undu muhuthu. Riu he mutumia Mwaikaraga nau? Ndio tikana na family yakwa kana muthuri na ciana. Ni wakoretwo ni wahikite uri kuria kwa prisons? Ndaikite ndio prisons. Riu 2014 yothe ndaga kuma nyumba nginya kanitha gutiko ndathiaga. Hari mutumia murata kwa muno itagwo wa Muchai kana Mrs Karina kidio aruta kuria gwa Kanju gwa social. Riu niwe wokire akijia gwi cukuru itagwo Machakos Technical Institute for the Blind na nieko menya uria nguthie kuo athia agithia kinjuriria tukenjagia nginya gu facilitate fees na department ya prisons ndiandekereirie na family members akiga ni nguthie kuo na ni ungikondete kira guthie kuo. Koguo ngitwaro Machakos Technical Institute for the Blind on 5th January 2015. Na reke ngwira ndathie kuu kuo ndahoneire. Na ni encourageaga mundu ungigwa ungiona mundu wina thina wa maitho kana we personally no ora maitho biu, Machakos is the best place to be. Mwaka uyu wothe ndaikaire nyumba ya 2014 ni wambundionire mundu utarona. Ona aria moka kunyumiriria aria moka kunjariria aria moka kundeithiriria gwika tu maundu othe ni andu marona. No riria ndaripotire Machakos ndakorire 85% mationaga. Ucio ni undu watumire hone tondu nie ndetikitie kuhona ngoro to nie ndetikitie Murang'a ng'ima no ni tonaga. No ndaithi Machakos ngikora 85% nginya arimũ aria maraguthomithia matirona. Riu ngikiona angatoni tonaga. Riu hau ngianjia kuhona. No hindi yo family yaku ni akunyitagirira wega na matianyiteire piu nginya umuthi uyu ni manyiteire piu. In fact njira ngaitu amarathime manyiteire piu. Ikinya ria mbere ri hari kuhona ngoro na meciria ri tondu mundu raigua kuhona no kwa reciria ni kuhona maithoi na hihi mona mutaru nie ndona mundu turoranite uguo mundu toy wega gwiciria ni urona ina maitho maku kuhona ngoro na meciria ikinya ria mbere ri ni ririku? Kona ngona mese tauni hakwa ureke tuminyambe kuhona ri ni ndekiro shopping yothe ni family tondu Machakos waingira ni tamu ithia ta cukuru tamu kuingira ku January ukauma o April ithogirwo ni andu anyu kana aciari kana family members to vacation ikoragwo ya April ucoke ningi May. Riu to family no yanjiguagira tha na ona ni mwenye no ndaiguagira tha tena muno. Ndekite shopping ya mieri iyo ina ngukorwo ndi cukuru tisio thabuni irati kila kitu indo ya ciendekaga cia guthie. No unfortunately ngiga no ni dawa ya magego ni undu ucio no ahire stress muno tondu ndarigirwo riu town ya Machakos a very busy town na ni kundu ona ni mwenyewe itoi nguthie atia muno ndurona na guthukia muno ndirona na ni kundu kugeni nguthie atia. Ngiheo madamu mwe twakomaga nake wetagwo Anne wa Kirinyaga onake ndonaga ngimwira Anne ungiga no ni kindu guku ri ungika atia.
ani anjĩrire atĩrĩrĩ he mwanake etagwo Mũkũrinũ ĩ no tutwaraga taũni ngĩmũria Mũkũrinũ ũyũ nĩonaga anjire aca ndonaga ngĩmwĩra atĩ nĩ mũndũ wa nduthi mũratũma niĩ ndeciria mũndũ wa nduthi kana wa tuktuk nĩ ingĩ mũno Machakos kwa ndeciria nĩ mũndũ ũrona ngĩũria ni mũndũ tona tũgũthiĩ nake atĩa taũni niĩ na ithuĩ tũtirona nake ani akĩnja ũcio no tũtwaraga na ndangĩtĩkĩra mũtũme tondũ ndamwĩte ndĩmũtũme akĩnja ndangĩtĩkĩra mũtũme nĩ ũndũ ũcio no anditũhire mũno Wambũi no mwanake ũyũ twetaga Mũkũrinũ rĩ we aciarĩtwo ũguo atekuona koguo mũtũrĩre wake kuma arĩ kana kanini oĩ gũtionagwo nona rĩu tũtihanaine tondũ atũrĩte atĩa niĩ ngĩmwĩra ndũkĩnjĩtĩre Mũkũrinũ ũcio mwanake agĩtwo ekaga course ya knitting agĩtwo ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndaiganwo nĩ ndawa ya magego na ngwendaga ngũtũme taũni akĩnjĩra aca ndũkũndũma wandũma rũciũ ũgatwarwo nũ ngũgũtwara ũmũthĩ hau kũmũthomithia rũciũ ũgetwara na nĩ ndawa ya magego nĩ kĩndũ very sensitive tũkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ndariganĩirwo ingĩikaire itarĩ niĩ ndũgĩte na korwo nĩ thabuni kaba ndĩthambe maĩ matheri no ndikaigue nĩ ngũkinya taũni ndiakĩrĩ na choice rĩu ĩkĩnjĩra woyo cukuru ndũraheirwo white cane ngĩmwĩra white cane kamũtĩ gaka no nginya wadimito no kagũre kũu ũrakagũragwo hau magĩkũ Machakos ndũngĩadimito ũtarĩ nako ngĩmwĩra ndĩ nako kĩnja rĩu rũciũ after classes nĩguo tũgathiĩ thaa 10 irathi ciathira nĩguo tũgathiĩ niĩ mwanake agĩũka mwanake mwega mũno ndĩ dormitory itũ rĩ ngĩigua agĩtana nja Esther toka na white cane niĩ ngĩkiuma niĩ mwanake tũrathiĩ anyitĩte guoko anini atigwo anini rĩu twamũtiga twathi na mwanake na nĩigua ndarona na taũni ya Machakos nĩ busy kwanza handũ twathiĩ hetagwo Mulai supermarket nduthi na tuktuk nĩ nyingĩ biũ akĩnjĩra rĩu harĩa amakire mũno tuma gate ya cukuru anjĩrire na usiende left sana ukienda left kuna mtaro kubwa tukiingia hapo sijui nani atatutoa ni magũrũ makĩinaina tũngĩgakinya taũni ni ndathire ngĩinainaga nginya gũkĩra bara ũraigua nduthi ikĩũra hũni ũkaigua tukutuku ikĩũra ũkaigua Nissan ikĩũra hũni rĩu ngarigwo kana nĩ tũrahũĩrwo hũni kana nona nake ndarona no mwanake ũcio nĩ andwarire na tũgĩkinya supermarket ĩyo nĩ njega mwakinya ũguo hau nja manager akoragwo hau nja ona andũ a Machakos nĩ akĩona ningĩ matonaga akoragwo hau nja akamũnengera mũndũ ũrona aikwĩ mnataka nini mũndũ ũcio agakĩmũteithia kĩrĩa mũrenda niĩ Wambũi ndathiaga kũgũra ndawa ya magego theri ndongeire nginya tissue nginya indo iria ingĩ tondũ ndirĩ kũigua experience ya gũcoka taũni rĩngĩ rĩu thiĩ ndĩharĩirie taũni ĩyo ngamĩkinya o ndahinga cukuru tũkĩinũka koguo niĩ tũgĩkĩoya indo tũkĩgũra ngira mwanake wakwa Mũkũrinũ reke matũhaice tutu aca tũgũthiĩ magũrũ menye njĩra wega biũ hoti haraihu in fact nĩ kĩndũ 15 minutes walk no rĩu nĩ ũndũ wa watho wa kwaga kuona andũ na kũrora kinya ndũramenya wĩ mũgeni taũni ĩno kũnyĩ nĩ ndonire ona twaikara mũno no nĩ mwanake mwega atĩa mwanake tũgĩkĩgũrĩra no gũkua tũgĩthiĩ tũgĩcoka cukuru niĩ Wambũi twacoka cukuru niĩ ndarĩrire ima mũno mani ngĩra Ngai ndagũthaitha ũngĩkatũma hane ta Mũkũrinũ nditwarage handũ ũguo itekuona ũguo andwara niĩ nĩ ngagũcokeria ngatho na ngenjia kũhoya ũguo tondũ ndagĩtũraga hoyaga nyone na nĩ ngĩagire kuona rĩu ndahoire Ngai Mwathani ũhe hinya gwĩtĩkĩra na niĩ ũngĩkahe hinya ta mwanake ũyũ andwara taũni na njokia na ndarona niĩ nĩ ngagũcokeria ngatho mũno nditwarage ngakorwo ndĩĩtĩkĩtie ũguo ndĩĩtĩkĩtie ũguo etĩkĩtie na gũthiĩ yeni wonaga agĩthiĩ ũngĩrora mũndũ mwanake warĩrire nĩ kuona rĩu gũtirĩ ũndũ ũrahota kwĩkĩra no mũthire na mũndũ no wĩkĩirwo na rĩrĩ Wambũi niĩ ndatecekete mũno tondũ wa gũtegemea andũ tondũ wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ na nĩ ũkũndwara hana nĩ ũkwĩra mũndũ nĩ ũkũndwara Kenyatta kiriniki akwĩre mũgũtũthiĩ thaa cigana ngamwĩra tũgathiĩ 11 tondũ kwa tũrendeka thaa 2 nĩ ũndũ wa jamu Wambũi wĩtĩkie kana ũrege mũndũ ũcio gũka thaa 2 na mwathiĩ Kenyatta Ngai nona na tondũ rĩ hopeless ndũndũ ũngĩĩkĩra rĩ ũgwĩka atĩa thitũikare mweterere ũka thaa 2 kana thaa 1 na no nginya ũrĩthiĩ Kenyatta to no nginya ũthiĩ woe kandi ĩrĩa mũcenjerio ndĩti
no ndũgũthondekwo andũ kuona ndagĩtarĩ to nĩ ũgĩcereirwo nĩ ũcereirwo rĩu rĩ ona thĩna nĩ rĩrĩ no na enda ndai mũthĩna nĩtwainkaite mbeca mũno na gũthondekwo tondũ waiguaga anga nĩ na gũkũ ũgathiĩ nĩ na gũkũ weterwo nĩ nginya payslip atĩ ũtarĩ onake rĩu rĩ ũtare mũndũ ũyũ tigiti wa gũthiĩ nĩwe gacai mwenyu wa njĩra-inĩ nĩwe karanji mwĩrĩ ya njĩra-inĩ nĩwe ndarĩ ũndũ wa gũgũteithia ũũ nginya gũcoka Wambũi witũ nĩwe rĩu ũgakena ndatecekete mwĩ matatũ-inĩ etio bĩa akonania ekuonania we nona rĩu niĩ nĩkĩo ndarĩraga ndatara ũrĩa atecekete rĩu ndendete kũ-interact mũno na mwanake ũyũ ngĩmũria rĩu we rĩ ũkĩinũka rĩ korwo nĩ Kikuyu Kiambu ngĩmũria we ũkĩinũka rĩ ũinũkaga nayo akĩnjĩra niĩ ndiĩragwo nĩ andũ aitũ nĩ ndĩinũkagia ndĩmakoraga mũciĩ rĩu niĩ ngĩigua no nyende Ngai ahe hinya na niĩ ngakinya ihinda ngorwo ndĩ independent ũguo tondũ ũhoro wa gũtegemea mũndũ no ũrĩrakara rĩngĩ mwathiĩ handũ obici wera mũndũ ndenda ũndũ arĩ hana obici na nona Wambũi mathaa ma obici nĩ kuma thaa 2 nginya thaa 7 andũ matanagĩthiĩ ranji mũndũ aroka thaa 6:30 kitambo mũkinye rĩ obici nĩ ihingirwo nĩ agũtĩrĩria appointment ĩyo rĩu ndaigua biũ ndatecekaga na kĩu nĩkĩo gĩatũmaga ndĩre fact niĩ ndiĩraga nĩ ũndũ ũngĩ twandia kĩnaruo no ndaĩraga nĩ kwĩra Ngai no nyende ona niĩ ngakinya ihinda njikare ta mwanake ũcio gwĩtegemea ndaigua nĩ gũthiĩ kũ gũtirĩ mũndũ ũroria nĩ gũkanyanga nĩ gũthiĩ no mũico wa ũhoro nĩ watoborire mũico wa ũhoro ndathiĩ Machakos na ndakora nginya arimũ matirona rĩu mwanake ũyũ nyine wa encourage mũno kuona maũndũ marĩa mothe areka na ndarona ũcio nĩ wa encourage biũ rĩu mũico wa ũhoro ngĩũka ngĩthoma mwaka mũgima ndathomire mwaka mũgima ya rehabilitation mũrutagwo English Kiswahili Mathematics Braille na rũkarutwo subject itagwo orientation and mobility nĩ gũthiĩ twatinda kũra na arimũ marona taũni konio gũkĩra bara gũchange distance na ĩngĩ yetagwo ILS independent living skills kujitegemea hiyo nĩyo ĩrui hasa kujitegemea mũkonio kũruga mũkonio kũhũra nguo gũcietha harĩa wanĩka rĩu niĩ ngĩũka ngĩbauru ũguo na rĩu ndũkoragwo na thĩna atĩ wa kwĩĩkĩra maũndũ kana gwĩtwara handũ aca niĩ ndirĩ thĩna ũrĩa ngoragwo naguo Wambũi no wa gũthoma print peke yake no maũndũ maya mangĩ gũthiĩ handũ gũthoma print ndanyita itikĩni no gũthoma print nĩ gũthoma maandĩko mandĩkĩtwo na mbairũ to ndathiĩ kũrĩa rĩ ndakĩrutirwo gũthoma maandĩko matũthoma ma kũhutia brailles rĩu ma print no mo mangĩkũrema ma print no mo itekaga ndoya wa itikĩni ĩno rĩ niĩ ngũthiĩ nginya Mombatha nĩ ndĩronire mũthenya ũngĩ ũrokire ũraigwo nĩ matatũ harĩa Equity na ũrekĩria bara wega mũno na ũreka maũndũ maku rĩu ndũbataraga atĩ mũndũ atĩ mũtinde mũkururanĩtie rĩmwe nĩ ũgwĩbatara tondũ ta rĩu rĩngĩ ta wĩra ũguo nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũnene ũgũkorwo na nĩ ũrastresseka no ti kuga atĩ angĩndehera kĩongo kana one ta arandeithia mũno ndigũthiĩ ũguo ta maragũteithia mũno angĩona ta arandeithia mũno rĩ nĩ ũgwĩthiĩra njũragia ngoya wa itikĩni na nganjia njĩra no gethiĩra maku na ngathiĩ makwa na ta njĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩothe ũrathiĩka nĩ wora maitho wĩ college na already warĩ na family yaku na family na nĩ wacoka rĩu wora maitho na wathiĩ kũrĩa Machakos nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ watuĩkĩte mũtungatĩri aca hĩndĩ ĩrĩa tuĩkĩte mũtungatĩri ndathiĩ kũrĩa Machakos rĩ nĩigua ndathomithio piũ no nĩ ndatungata kanitha mũkũria Hũngũ mũno no ndarĩ o Mũkristiano but a very active Christian ndathiĩ kũrĩa Machakos rĩ ngĩenda kũmenya mathomo maya ndathoma tondũ noigua ĩyo ya rehabilitation gũcenjia mũtũũrĩre wa kuona gũka kwaga kuona nĩmo maũndũ maya ndathiĩte kuona ngĩenda kũmenya Ngai no arathiĩ ahete hinya nginya wa kwĩĩtĩkĩra tondũ ndathiĩ Machakos ndarĩ CU treasurer nĩ ndarĩ treasurer wa CU na ndĩramaigĩra mbeca itekuona ndarĩ treasurer wa CU wehoketwo ũguo nĩ ndaigaga mbeca cia CU na ti mbeca nini ciarĩ mbeca nyingĩ koguo ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mathomo ma ndathoma gũkũ Machakos mwaka mũgima rĩ reke nyone kana ndĩma improvise handũ hangĩ ndakoretwo ndĩrirĩirie gũtungata tondũ ndatungata mũkũria Hũngũ no rĩu mũndũ akegwatia mbeca cia gũthiĩ college tũmaũndũ ta tũu tũtikĩaga excuses kũu mwaka wa 2017
ngioka ngiona Kenon mutungatiri wakwa mukuria hungu na nowe wiko nginya thaa ici etagwo Kenon Stanley Gicigo. A very good man. A very good man. In fact, very arugamire nani 100%. Nginya ngigoka guku uthie Machakos ni arugamire na njira nene muno. Nima. Riu Kenon ngimwira by the way ndahetwo Kenon ari Rurudini. Ali Rurudini hindi iyo. Ni muthuri wa kirathimo muno. Ngimwira ni mchungaji no nyende guthie gwika theology. Ajokeirie ati ngiturite ngwirite Esther na niwaregire biu ni ukwenda ni ndonete njate yo ni ndoigua mwito ni wakinya ngimwe ni ihinda ni hindi ria kinya na kaba guthie na ihinda ria Ngai. Kenon no marua nyandikire Kenon no marua nyandikire kinyandikira marua mega muno kinya riu thie cukuru itago recommendation ya guku recommend kuria thukuru. Exactly. Igwe September 17 gikingira Kabare. Ndaingira Kabare ukeba kudisa hanini tondu riu nakuo 100% ni marona no Esther wiki tarona but they are very very cooperative principal aku Mr. Kariuki na nginya murathime muno na fraternity othe ya Kabare ni mani supportire muno tundaingira uguo principal ani aitumire madam secretary twamwitaga wa masi aikimwira ajurie kwa ina rumu ikaragwo ni andu eri na kwa ina rumu ikaragwo ni mundu umwe ingienda eriku ni ndeka mathabu makwa ri ngiona reke njikare ndiika nigetha hangaikage hau ndiika ngerie kwimenyeria uria ndatutirwo Machakos koguo ndakire principal ngwiciria ingihe rumu njikarage ndiika ri nigukorwo ndi comfortable kinyi ni uko comfortable ngimwira muno ikiheo karumu Kabare a single room ndaikaraga ndiika hau ngithie ngibanga hau ndiika atwariganite na hau ni ma supportaga muno ko ni mai ma gwithamba ni magiragira ako ni guthoma thimu yakwa ni application ya visually impaired na ni recorder riu nona ndungira mwarimu andike atige kwandika board ni undu wakwa ndiika na kirathi kina arutwo makiria 40 riu mwarimu uria mekaga na ni mari very very cooperative na ndakinima ndi macokeria ngatho muno ndekiraga thimu recorder tukaigira hau metha-ini mwarimu agithomithia thimu igakorwo ikirecord arutwo aya angi makandika na makandikora mwarimu arandika riu no guthikiriria riu nyi ndathie dormitory at my own time ngahingurira karekoda kau gathikire othe mwarimu eguthomithe uguo niguo nda survive Kabare. Noti ciaku ciari meciria maku noti ciakwa ciari meciria no riu ndathie ndahingurira thimu ya njaru guthoma uria mwarimu ekwandikaga riu nanie Gabriel the most important. Ni ukuhota ku braille uria wiki. Kubuto ndathomithitio Machakos. Waina machine yo ya. Na braille machine. Kunda hota ku braille. Come to think of it. Ni mana ciuria igire ndikwenda gugutinio kiaria. Haria kirathi wa njira mwina kirathi ki about 40. We no we wiki utarona. Ngwiciragia hihi kuria college hihi kugayanitio department igire ya andu aria hihi marona na aria matarona. Asa. No ni tona kirathi kigima. No wahotire gukopa. Ndahotire gukopa. No nao arutwo ni mandeithiririe muno na arimu ni mani supportire muno kuguo ngihota gukopa ako ni hwaini ri ni twakoragwo na irathi nitwathia ku review mwarimu eguthomithitie he mwanake mtungatiri wa ni amuyo wa ICK witagwo Anton akoragwo Kirinyaga Kutus ni atuteithagia tugaform ka group ka andu ta 5 we watuteithagia twamuniki nimite principal Kenyaga Girls kono watuthomagira mwamwitaga uguo niki twamwitaga uguo tondu ari chairman wa itagwo ndu wa discussion group iyo no ari chairman wa discussion group iyo na ingi tutwari iritu twamwitaga principal Kenyaga Girls mwita Kenyaga andu akirinyaga nona gwe Kenyaga boys riu twaita Kenyaga Girls riu agatucokera afu ari mugi muno ari very very bright kuru undu mwarimu aikwathomithiririe na ringi ni switch off your mind when yaririkanaga muno na twathi discussion group ari na makiandika na bairo na ni Gabriel henye niguo kiuri kira kinginyima nakio hindi yo kwaragia ri ni kia braille machine is it not too expensive ni machine affordable asa ti affordable na in fact kia ukoro ya affordable ambos ona kumiona Kenya ni hinya muno ni ku importable braille machine yo uria ndamionire ri he mwanake worite maitho I imported one of the relatives. Me wanyendeirie ngigura kuma kuri we.
tinya mũngĩthiĩ nyamũ ĩreke ngĩra ambush thĩna ũngĩ mũnene twĩnaguo indo kwanja cia visually impaired nĩ indo itũgiaga mũno white skin teno ũkuona haha ndũngĩthiĩ ũmĩethe mbucĩrĩ ndũngĩmĩona supermarket nĩ ũthiĩ either gũtirĩ kũrĩa ciendagio Kenya no ũthire kwa National Council of Persons with Disability no nao nĩ ũthiaga ta ũna ndĩrathiĩte kuo kĩndũ 2 weeks ago tondũ ndĩrendaga tondũ gaka gakwa nĩ gakũire mũno ũkerwo no wetereire tondũ nĩ kũ-import ci-importagwo no harĩ ũndũ ũrangenia mũno na thirikari ĩno ya Kang'ata ndagĩtarĩ Kang'ata nĩ atũteithĩrĩirie tondũ rĩu tũtingĩ complain nĩ arahota kũmanuva agetha white skin kũrĩa egwetha oka agatũhe andũ a disability hau tũrateithĩka mũno na white skin no brailler machine yumaga 120,000 nĩ andũ igana mangĩ afford nyamũ ngiri igana rĩa mĩrongo igana rĩa 20 ũguo nyonaga igana yumaga 120 na hĩndĩ ĩyo ndĩrakũhe bei ya mĩaka ya 2015 hau ũguo kuona no korwo ĩ kĩndũ 150 nayo rĩu ona kũrĩa National Council yo no hinya kũmĩona nĩ ũka import yaku nĩ kũ-import na rĩu rĩ he kĩũria nyima ngũria tũkĩrĩkia interview ĩno na ndigũgĩtwarana kũu mũico ngũkũrĩria haha tondũ kaũndũ karĩa waria nĩko ngwendaga ngũrie tũkĩrĩkia ka wĩ bunge thaa ici wĩ nominated MCA no yo nĩ tũrĩgĩũka nayo baadaye no tondũ nĩ inyuĩ mũthondekaga mawatho rĩ nĩ atĩ ũngĩra the national tondũ rĩu ti ũndũ ũramũhutia inyuĩ mũrĩ assembly ta rĩu county assembly ya Mũrang'a Kĩrĩnyaga kana kũrĩa kũngĩ kana MCAs National Assembly abunge itũ nĩ atĩ ũngĩmera ũhoro wĩgiĩ kũ amend kana gũthondeka watho wĩgiĩ kũrehaga indo ici cia disability nĩgetha mũgatiga gũtinda mũgĩthumbũka niĩ no ndĩhoe mũno ndĩnyihĩtie the national government matũ-importagĩre indo icio icoke ikarehwo at least itarĩ na tax exempted rĩu ka white skin gaka ũkuona hana mũndũ no akahũthie ũtarĩ na ngirinya ndũngĩkona rĩu kangĩcoka ũrarĩhĩra igoti gaka meuga matirĩhagĩra no kwĩ maũndũ ma magoti nĩ marehete mũrũ mwarĩ rĩu kũratuĩka nĩ ikũrĩhĩrwo rĩu ingĩrĩhĩrwo igoti ona tuĩ kana andũ no ma-afford icoke tondũ andũ a disability matikĩrĩ aingĩ ũguo ta inyuĩ wa mbũi-rĩ indo ici tũkaheo free of charge tondũ ta rĩu ũkoraga mũndũ ndangiuma nyũmba tondũ ndarĩ na white skin na no nyende gũcokeria Honorable Isaac Mwaũra ngatho mũno the current government spokesman mwaria wa thirikari tondũ mũthuri ũcio andũ a disability nĩ tũkinyithũkirĩtie hanene mũno nĩ ndikana hĩndĩ arĩ mbunge nĩ wokire na watho atĩ o bodi ya cukuru o bodi ĩkĩrwo mũndũ wa disability o bodi ĩracemania handũ kana o handũ committee igĩthurwo hakona mũndũ wa disability ona ta rĩu ĩyo nomination ndĩ nayo ndikĩrũgamĩire andũ a mawathe korwo ndokire na ũndũ ta ũcio rĩ nona tũngĩrĩ o kũrĩa tũhinyĩrĩirio Mwaũra nĩ ageretie we biũ niĩ ona ndĩmwĩraga twacemania magongona-inĩ ndĩ ũmwe wa beneficiary cia matunda marĩa atũire arũagĩrĩra rĩrĩa arĩ national government nĩ ũhoro wa ma rĩu no tũkĩ-request thirikari indo cia disability ona akorwo to indo cia andũ blind rĩ ta rĩu wheelchair wa mbũ yuma kĩndũ 300,000 how many families afford that amount nĩ family cia ningĩ afford very few ona igĩrĩ kana ithatũ he igana rĩu tũgakĩhoya twĩnyihĩtie mũno korwo indo cia disability no matũiguĩre tha ikarehwo tũhũ no tũkene mũno akorwo nĩ hearing aid tũnyamũ tũu tumaga 80,000 na nĩ kanyamũ ona gaka gekagĩrwo gũkũ yes 80,000 ngai ũkarigwo nĩ family cigana cingĩ afford rĩu niĩ no request the national government indo cia disability mamenye tu ũrĩa mangĩteithia igathiĩ county government maciheanage free of charge na ndaigua kiuga atĩ rĩu wa mbũrĩ kwaria marĩ indo cia disability aracingenagia rĩ ta rĩu andũ ũngĩ a white skin teno aca ndingĩoya ũgũtwara kũ ũũ ti ta mũtu ũrĩa tugaga atĩ twaheana mũtu na fertilizer iratharanwo nĩ andũ othe ũyũ mũndũ ekũrigwo rĩu iratwara kũ white skin no oirwo nĩ ndũ reke gũthiĩ kwendia athiĩ akendie na endie goro no tũrutithwo atĩ ciĩna mũtharano ta fertilizer kana mbembe rĩ niĩ no ndĩhoe tu matũhe free of charge nĩguo no kĩaria hau nĩndaigua kiuga atĩ tondũ tũtirĩ aingĩ mũtirĩ aingĩ hihi nĩ mũkoragwo na statistics cia the visually impaired persons visually impaired in Murang'a County kana o ĩrĩa wĩnayo no niĩ no menya Murang'a County we are around 50,000 hapo kĩndũ 50,000 ũcio nĩ kĩndũ na thirikari ĩngĩenda kũmũteithia no ihote
It's around 50,000 ara visually impaired njui. Hau ni hega Na no na mako matakinyite hau tondu ukiona low vision ukona mundu ni arona hanini no ara total blind it's around 20,000 hapo. Ndirenda tuikirie wambe ukunde gaconda gaku nigetha tugicokereria ututaririe maundu maigana ona nie ndireyuria ndio haha ndi wiki ni tondu tuingi muno hihi hotaga kwikira personal ndaigua nginya kuria Machakos niwe ikaragia hindi ire wathomaga ucoke tutaririe the challenges kana moritu maria ucemanagia namo umuthi uyu thengia wa gukorwo ni wathomire no ni urahota gwikira maundu mangi nundu wagite moritu maku ucoke tuhe thabari yaku ya guka gutwika MCA bunge-ini ya Murang'a na riu uri unyitithanagiria maundu macio mothe na utungata tondu hari undu mwe waku umakagia guku Murang'a nyonaga tungiko twina igongona tondu andu makire mihango-ini ni akwihangia Murang'a mehangagia ta gaturu hindi ya mahanda uguo muthenya twi busy ndungituona handu no hwaini ni tucemanagia nawe ingiingira mucemanio kana ni macakaya ngukoraga kuu kana ni uthoni turabanga ngukoraga kuu kana ni kundu gukuitwo nie ni umakagia uguo ni ngwenda riu ututaririe twacokereria uri hotaga kuhikithania maundu macio mothe magakorwo me kindu kimwe koguo mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ndirenda tuikirie tugicokereria mutungatiri Esther ni agukorwo agitutariria uguo aigua kimuria tondu ni mwiheani muno ni heanaga na mutungata-ini ma muingi akoragwo ari kuo nigetha tugikunda mai nake athie na mbere na gukunda gaconda gake guku mukawa-ini wa Hotel Nocras gwirire twi mukuyu na Hotel Nocras ni umwe wa mikawa ina Nocras Silver Oak ukoragwo kuria Embu wacoka woka haria magomano-ini ma Thagana na Murang'a ni he hana mukawa ukuingiro hane toroka na Murang'a mukawa wetagwo Nocras Riverine Sagana umete Murang'a utanakinya Sagana ni ukukora na ningi hari itura ritagwo ria Ndira utanakinya Makuta no umete na Thagana ni ugukora mukawa wa Nocras wi hau na unaguo ni ugukorwo ugiheo motungata wetagwo Nocras Enkare na guku turi ni Hotel Nocras mwena wa mukuyu Murang'a reke tuikirie na nitugucokereria na ndeto makiria ni thayu. Nenda kunyita ugeni oringi mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV kaiguri kauma tugethie na mbere na kwaraniria na mutungatiri Esther thie na mbere na ku like subscribe na muno makiria uhihinye ngengere yorona hau nigetha maundu maria mothe twekira guku gwa Kanyaka Uhoro TV ugakorwo ukimamukira na ungienda tukorwo tukinyitanira nawe kana gukorwo ugituhe rugano rwaku no waranirie na nie wa Boy Kanyaka Uhoro kuhitukira 0723 102225
mutungatiri Esther Wambo ni twacokereria riu ndirenda twire atiriri ta tuhe rugano rwaku rwa priesthood kana rwa uhunjia ni twatigirira riu kuria ni wanginya ni wathoma college na ni wetikirika gwakinya atia watuika mutungatiri ni wa kiheo nginya kuri uri tungataga rugano ruu rwaku na moritu maria hitukagira thabari-ini ya kuhunjia. Nie wona ndarĩkia cukuru ndarĩkirie 2019 kĩambĩrĩria-inĩ ndarĩkia 2019 December 29 nĩ gwatuĩkire November nĩ gwatuĩkire kwĩna application twaikagia nigetha mundu ekwo utana priest aba gwikwo kindu itagwo deacon making iyo ni ya mbere nigetha wabirorwo kinya ria mbere ya deacon making na nyine njokagiria bishop ngatho Right Reverend Timothy Gichere bishop wa Mount Kenya Central Diocese niguo tondu nietikire kunyamura ndira kundu cio wa kawaida tondu ndikanaga ngucokia thutha hanini ndikire nyaga kuri andu mani discourageaga muno makajia no mbeca ciakwa ndirate tondu in a certain diocese ndikwenda kumigweta Wambu he bishop waregire kwamura mundu tondu ari disabled ari disabled ai na wathe athomire theology no akiaga kwamurwo ni a certain bishop ari na wathe wa maitho ai na wathe wa maguru turathia na wheelchair koguo ni ngithoma nda discourageagwo ni andu ndu wa Kristo tu ni andu mamui muno ni mundu oikaine koguo ni ira ndarikirie ngithie ngiuga ni go apply bishop ajire thi o apply no thi interview na nyingi kama maundu macio mothe na ngithi interview ningi mucokagiria ngatho ni uhoro mwega 29 ni etikire ko make deacon ikinya ria mbere na ngigwa ndanyiha muno to ne na iti akugo na ni kwanja watho wakwa kuona ndoi wi challenge nyingi pio andu akai mamenyakaga uguo wi wathe wi challenge nyingi pio no bishop ona ndanjurio na atia kana atia no kunio din anio dinire ngai amurathimage iyo yari ya mbere ndimunjira ngai amurathime muno tuma hau kuri 2021 March ningi o bishop akinyamura itina ria kere witagwo priesting ni kuhingurwo maundu mothe kuheanagia the Wambu kunyitanithia mauhiki gubatithia andu akihingwira maundu mothe mameka mutungatiri wa Anglican undu ucio naguo ugituma nyihe muno tondu bishop ni na iti akuga atiriri riu Esther na ndarona ri ariheanaga giathi atia no ndonie macio mothe akiona ni njagiriire na ki ordain riu akijika iyo priesting na ngitumwo hinda deacon ndari mukuyu ngitumwo Njogu-ini ndatumwo Njogu-ini ngithie kuu tugitungata na akidikon wetagwo Furugo thaici niwe Vicar General no ndio ari akidikon na Vicar wa Njogu-ini undu rangenirie muno na akidikon Furugo hindi yo ndangitumwo ku ari thibitarĩ atekuigua wega no akeba kunjokera parish merio atari kuo murwaru na ndaratara atiriri Esther ndarona na ndamutuna no wi parish ekuruta wira atia ni anjokire parish oitekuona no gitindika wega muno gitindika mundu urona nginya agicoka good god ningi mwaka wa 2023 that is last year ningi ndiratwarwo Mukuyu parish kuria ndiratwairwo bado ndirungura Vicar General o wari Njogu-ini ngitwaro ningi rungu rwake Mukuyu thaici ni Vicar General thaici ni Vicar General wa diocese twatwikoretwo tugitungata nake nginya umuthi uyu challenges cia gutungata utekuona ri ikiri okuo tondu mundu ni akurigwo Esther eko atia ndarona no nyini ngeragia muno hari ingihota gwika uria ingihota tao marona riu he hindi ndetĩtwo mutungati ũngĩ mũrata wakwa muno wĩtagwo Njogu-nene diocese yake ya Kirinyaga aikĩnjĩra nĩ tũkũheanagia thĩ ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna mũtungatĩri arĩ na marĩri nderĩ akĩnega bakũri kamwe karĩa karĩ na gĩathĩ waivers tũciĩtaga waivers nao marĩri ndawa-inĩ akĩoya waivers imwe na nĩ akĩngaĩra imwe riu athekagia akanjĩra atiriri niĩ makĩte raini yaku ĩihũire andũ na nĩ marona ndirĩ na mũndũ no othe marenda gũka kũrĩ we
Unyi ndari kwatiriri. Maroka kuri we niki. Ni gukugeria kana. Tutiamenyaga. Tondu mutungatiri arugamite haha. We ndari na andu no raini ya. No ramaheo wega. Ukoma ukarutaga baku-ini ukimaneaga. Ukimaneaga. Takiri maitho maramane. Na ti maitho marabi niki ithu ndwanyitana guoko. Na ni uramenya haha he mundu. To kumunengera ni uraigua guoko wake to ni akiarite guoko. Kamunengera. We, no challenges ikoragwo ho rimwe. Gutiri wa gwathamia kanua. Othe ni amoko. Asa gwitũ utiathimagio kanua. Gwitũ ni moko. Gwitũ ni kuiga moko. We ni ndi wa mubia. Gwitũ ni moko. No challenge ikoragwo ho ni ta iria uraheana wine. Wine ni ndu ukoragwo nyitete gatire gaka ka wine. Wine ni thirire. No mu Cristiano ri ni araigua guoya gukwira atiriri. Hatiri. Kugu akirite uguo. Riu ni huthire hakiri ciakwa ngaigua hatiri na movement ya moko. Ruka kiuria ringi akwo ni vikaje no to yana ngamuria kwa ni waini imeisha kaje imeisha ko yengi. Nihio ni challenges imuhitukagira. Ni challenges icio no cio tungata no itikire ri. Ni ugibatithia tari gwakorwo ni ciana ona kana how do you go about it? Toingirwo batithie ri. Akira gwitiria mai na withoma mandiko maringi ni ukoragwo umakramite. Ni ndurona hari uraitiriria kuhutia githithi. And you use common sense. Mwarimu rathomithire machaku zetagwo Mr. Muli. Ajaga you don't need to see, you need to use your common sense. Ukiuthagira hakiri. And the common sense is not blind. And the common sense is not blind, exactly. Wakamere mwana ithe tigithithi ago ni kuhutia ndukihutia githithi. Na gukinyithithania mohiki you okay. Undu uyu ni guthoma na gukiuga uria kwagirire. No riu ugithie kuruta igongona ri ndukoragwo na kiria ndukoragwo na the braille machine. Asa to braille machine ni nditu muno ndungimikuga riu ria wikaga maingi ta ira ndirahunjia to maingi ni ngiago sermons braille agira ni ukona readings iria urathi guthoma no ria uthi kuhunjia ona munjio ngo wa kawaida urona ndu no nginya hariria kiunjia akandika riu nani haragiriria mucie with the braille machine. Ukaburiro kiri orenda ukaburiro gathondeka sermon yaku wega riu gakua karatathi kau na ni kanyamu kanini muno very right. No toria yakuire Bible urayo gakua kaburira gaka braille paper geta braille paper gakua braille paper kau obririte riu niko kuhuthira no uyu kuhunjio wega no kuhunjio wega. But most important ira niguo ngwenda kumenya ri the recitation kana uria mufia uria mutungatiri ndiragwetha mufia ngwithio ndi wa mufia yuko ni understand uria mutungatiri arathoma ri taru haria mwaga mwathani araikara na inywe maundu maria mothe abatie kuga ni getha ithuĩ a Kristiano tucokie ri maingi mamuno ukoni ukoragwo macirite mutwe maingi makoragwo kiongo tondu ni makoragwo kiongo miaka mingi and if you want no braille no nyi maingi jigaga kiongo utiga ndugiko wina nganja ukabraille na tonda braille guthoma hati na thina ri no ko braille then you recite ni kinya riega riu no challenge cingi cia mutoire guku njari ikiagaga tugwa boy ni uguthie no urugame bara mundu yana wina waitikini karugama bara uguo ngari ndi no kwituka itingikurũgamĩra ukire no gukire andu angi kaindu kaigwa mundu akwanira vuka barabara unataka kuvuka uguo na angi still nyiru ona rimwe nyona atari nyimuko mwe blind and sorry to say this it is good to say tondu nie kuigwa ni njigua afio to no njuke kuraihu muno no rigo uria ndaigua rimwe ni thia ringi hena mutaro na no hinya muno kuingira mutaro when you have the white skin wina white skin no mihuthire wega ni hinya muno kuingira mutaro wakigwa andu makirana ati teke tuonekanie kugwa mutaro ucio ati windo ati maria na mihehu na no onekanie kugwa mutaro iyo ngigwa riu karigo ndagwa gike nikio ikeno giake ne gufaidika naki andu ama guteithie exactly ukigwa andu merego na hindi yo wera na mihehu riu nani ri ngamenya na ngoro atiriri ona kodi kwihe mutaro ri ona magituma menye he mutaro nona riu ugakiuthira waitikeni wega kamanuva mutaro ucio waitikeni no njuragia atiriri tondu ino Timothy otori ungi ni sense ikoragwo nayo haria asa ino tira sensor ni hakirire korwo na sensor no ino ndiri sensor ni njiraga andu atiriri ira urahuthira waitikeni ino ri irandeithia nie itarona tondu ngithomithitio kumihuthira na we urona ukamenya atiriri uria ndarona is a symbol ya ukonia uria ndarona
riu nyonete uguo na ragirenge ni njoire kuria ndirathire ni ukumenya he rĩngũ ke ndimuteithie uria ndarona ta riu umuthi kuma nĩ kũraire gukiura na gwake gukiuraga na he handu nguthia thibitari clinic kona mundu anjira hii hapana hapo unapita kuna maji nona ni amenya urengete mai wega muno thu ndakimakuire no ngigwa na white kinto ni ukigwa ma yaga bafasa no na ni aguteithia to ni amenya ndona mwira ndrona no to ni akona white kini no ri ni amenya ura ndaro ruagoka kwa hebu simama hapo ngakirugama hapa kuna maji mingi sana tupite hii kando gukiria Samaria we moguo clinic ni maitho guthiaga kana guthiete ni kwetwo na thina wa mugongo ni kwetwo ngithumbura ni mugongo muno riu every Monday ni thiaga therapy kuguthite therapy ya mugongo ni kugwa wagwire kana ona ti kugwa ambire gutura uguo after guthondeka muno ndahurwo bicari ngiro ni masicira hana ta irarekania riu ngiro ndikanywe dawa thiage therapy mbere ndirathiaga twice a week no thiaga once per week ni ukuhona ngai ari ona we na ari gitini amen riu ni twauma thabari ya uhunjia na ni ndaigua ni unyitireire wega muno tanjira atiriri they have hari undu koragwo thiini waku ni ndire ndahota gutariria no gitutaririe to ni twage kunyitukio muthi kwiheana ni wiheanaga muno Esther na kaingi taru ithu turoraga tukona atiriri ukwiheana muno na andu no ari amwe ni kuria muothe thiaga kana ni macakaya kana uthoni kana na kugukoraga ku riu ri niki gitumaga wiheane uguo ndiheanaga uguo tondu iri wa mbuci nyina ni ngoretwo na challenge nyingi muno ona teno ndakwira ya maitho na ni tiga ni andu ndigikinyite hanginyite ndakwa ndora maitho uguo ni gwakwa gwaturaga andu atumia guthambia indo kuhura kuruga uguo na ngigakinya nginya guthii Machakos no mundu tungagia huthirire ayuka kijira Esther tiga guikara hani ugukwa ni stress reke tuthi tugerie uko kunyi andu ni marugamite na nie andu ni oindo muno na ndina magongona na nie ngira Ngai nie mundakanagia undu na nie njage kurugama nake aikoni ni ngenaga mokite kurugama na nie ri na nie gwa kurugama nao niki na riu ndio kingenagia muno wa Mbuiri umenya nye ndire kuga ni ndirona nduma micemania ya Murang'a ndu tuthiaga utuku riu nye ndikimwiraga utuku na muthenya kwangu iko sawa tondu muthenya no nduma utuku no nduma no muthenya ngwitinda ngika maundu makwa ko ni ma kanitha ko ni makwa ma muci ndarikia ri toka waitiki gakwa nguya to kumanga mucemanio wiku ni famous tikugwa famous tikugwa sawa no gikigo uguo your security is very paramount especially utuku riu ria njikaga na nie ri maingi akoo ni guthii ri no ningi ni ngwita tuktuk ngathii nayo kana nduthi tondu naguo utuku ona waigua ngiuga utuku na muthenya gwakwa itire different ri he different ni riri muthenya ni ukunyona ringi ngithi kuingira mutaro kana ngikira hena bara kwa ni ukundeithura no utuku nuona gutikina andu aingi bara na ningenaga muno ni andu aria ndwaraga maundu tondu mundu twarikia ko ni ta macaka kana ni micemanio ya mauthoni kana ni mauhiki Kwa muda Esther unaenda na nia mbaya nataka nimeita tuktuk nataka kuchukua tuktuk kama nataka kuchukua Japana buka hapa nitakufikisha mpaka kwako kwa nyumba riu no magi support agono uguo nani ngithia gwika wega ri ona ugakora no mareka ati na nyi ndathi micemanio gacoka na nduthi kana gacoka na tuktuk asa no kunyitira ona ringi ti ucio ngutwarite no mundu na nie juga it's a favor tona mundu ndiramuona ni aranyona ugiona ingi ni mai ni bata muthuri ungi mai ni ba wetagwo Mr. Garo ungi JC au kiharu Esther ndiguku ndukage na ihenya reke turikie ni kukuinukia riu nyi survive goguo ina ningira Ngai amarathime muno na no njokeria ni njokeria Ngai ngatho ni vivyo Ngai aheo goci na riu ndirenda utwire naho haha nuoka ni waingira kuhunjia ni urahunjio wega maundu mothe ni wacoka ningi ni wamurwo ta MCA bunge-ini ya Murang'a tondu you one of the nominated MCAs rugendo ru na ruatia rugendo rwa MCA ri ni ruru njuga no viva ya Ngai kwitukira kwi MP witu wa Kiharo Ndindi Nyoro ni tacemanagia na Ndindi ongo magongona-ini great man indeed ni mundu wa Ngai magongona-ini itekuona ringi ni okire mathiko ma andu ake na ni thire ringi ni okire iki wa andu ake na ni thire o uguo
Riu ndindi muthenya umwe nindikana twari kundu gwitagwo Mugoiri twathite mathiko ma mwanake wake umwe wa wira ma mamu wao. Mubia uria wari kuo na kwari kwa mubia. Mubia akiuga kwina atungatiri kuu na niekumahe nafasi mageithanie. Uyu ndatwarite mathiko tunyi ndaikaite na haria thutha biu. Agioka akinjoya haria ndari ona korako mundu othe niamenyaga. Agioka akinjoya na ndiari kuikarite haria mbere piu. Agioka akinjoya akindwara haria mbere. Nikiuga ngikite uku ni undu wa ng'ani ngikiana rambirambi ciakwa. Ndindi niakuirie murigo ucio muno. Akenjia kwira andu nyima mutungatira wa ICKE ni kweria kumunominatithia. Wow. Aigithi makiaria na bishop. Na no njokagiria bishop still gatho. Ondaregire. Toni akinyire ikinya inene muno. Tondia mairie na mheshimiwa Ndindi Nyoro ndaregire amwire ona hari na raiti ya kurega. Na raiti. Ona ni angiamwirire atiriri wona amutwara siasa na ni ndimurute kora. Ai na itekire munene witu. Ni uhoro wa. But bishop agiteke undu so very positive. In fact I read it ona ni ikeno giakwa. Esther agikokira ri kiuna nikio ikeno giakwa. Kugo iteke undu so very positive na makianjia thabari na Ndindi itariho. Wow. Riu Ndindi Nyoro ni wakindeithiririe nginya ngikinya hau. Ni muthuri mwega muno. Ina njuga Ngai amurathime. Ona challenges iria aragerera ni kuri Ngai. Na ni ekumira. Ni uhoro wa. Na hihi siasa-ini ri wina moritu o mothe uteti-ini bunge-ini ya Murang'a? Moritu matikiaga ma siasa tondu wa mbere kwandu maugaga siasa ni hakanaga ndoro uguo maundu maingi. Riu ni uria njikaga Wambui ni ndahoire Ngai muno ahe ugi tondu no nyendaga kugitira ritwa ria kanitha. Na ni ukurikana hindi kwari na siasa nyingi muno guku Murang'a na ndigwiciria handu wanjiguire tondu ni rimwe siasa iria ciaingira muno ndiendaga kwaria njira Ngai andeithie gutumakania niki tondu after miaka ino 5 ri ni ngathi coka kuria Kristiano akwa sadiri ni ngacoka kuria Kristiano akwa ndungataga makanjia kunjia we no royaga giti ukiguthang'ania we no rathamitie kanua muno ng'ania aimpiju riu ni nyenda kugeria muno kwa avoid siasa nyingi rimwe ciahiuha muno ngamba guikara chini ya maji getha ngitire uhonokio wakwa na ndungatira na still hitherito njike atirite security ria kanitha. Kanua gatume keragwo gatiuragio ugire atia ciugo icio cieragwo ni mutumia wetagwo nyina agathaia mutigaire ndaiguaga akira mami nyina mwaniki kanua gatume ri gatiuragio ugire atia ni gwikiragia muno kwaga ndeto iraumire na Esther na riu andu ingi na matijitaga Esther na matijita mweshimiwa majita Reverend Esther kana muhunjia no mogituma we muhunjia urona ate muhunjia riu ndienda ndeto citikete ona muhunjia agikirire kiara ona muhunjia akiugire uguo ni wega riu ni nyenda rimwe guikara underground. Ni tuga ni retwo magongona ni andu riu tutirari uhoro wa Kristiano na gutuika turi ya Kristiano ithuothe aria makui giuteti ni wetwo igongona na guku ni undu woteti ta MCA ni wetwo na guku ni undu wa MCA ta tutaririe mithiire yaku ikoragwo hana atia kuma gwaku nyumba. Kuma gwakwa nyumba rimwe ni nguthiaga o kawaida wega no riria turathie kunene muno ri he mundu nyandikirwo itagwo aid rimwe ndi mu requestaga tugathie nake tuna ateti aya ri rora nenda kuona mithiire yanyu yathie atia we no wauma gwaku na muti waku wetirimia waumiro haria Faranjui woya tuktuk kana nduthi nima aya idio yo waku nake aguthie nake kamuguthi na nduthi nake riu twacemania tucemanagia ri tugaithie nake igongona ya tu ni mundu wina ngari ucio asa we wina ngari public means ndirathimo no njeteire Ngai andathime no njeteire kirathimo teka uguo Reverend Esther tatuhe namba yaku ningukwira ni yake ndirenda ya thimu kana ya thimu yaku heana tondu wi mutongoria 0716 574 684 chokera namba iyo ringi kahora 0716 574 684 abokinyie hau mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ngwiciria no igua Esther ni atuhe namba yake na no igua ni ndamwira
Reverend Esther nĩ mũtungatĩri na nĩ MCA no nĩ waigua kũringana na rũgano rũrĩa aratwĩra akoya nduthi akoya tuktuk niĩ ndĩrenda ithuĩ eroreri a Kanyaka Ũhoro TV tũtigetĩkĩrie Esther kuoya nduthi rĩngĩ kana tuktuk na tondũ nĩ akũhe namba yake kĩrĩa Ngai agũkũrathima nakĩo angĩkorwo nĩ twĩkaga harambĩ tũgeka twaneka harambĩ cia tungatĩri tũkagũra ngari ya kĩhunjio onake no tũmũgũrĩre ngari ya kĩhunjio twaneka harambĩ cia andũ aingĩ mũno na tũkamanyitĩrĩra ũguo niĩ ngwenda tũnyitĩrĩre mũtungatĩri Esther kũhĩtũkĩra namba ĩyo yake akũhe tũmũnyitĩrĩre agũre ona akorwo nĩ gakari kanini karĩa karĩmũkuaga agathiĩ kũruta wĩra wa Ngai na kũruta wĩra wa mũingĩ. Reverend Esther icio nĩ ciugo ciakwa wethiĩ na mbere rĩu na gũtũhe ũhoro wĩgiĩ rũgano rwaku ndakira ndeyũria atĩrĩrĩ gũtinda haha ũkangwetera nduthi ũkangwetera tuktuk na niĩ ngũcia ndarora MCA gũtirĩ MCA ũtarĩ ngari mbunge ya Mũrang'a nĩguo ũguo nawe Ngai nĩ agũkũrathima na twĩtĩkie nĩ agũkũrathimĩra gũkũ gwa Kanyaka Ũhoro TV nawe ũkĩgũre gakari ĩyo gakĩhota kumagara. Family yaku ihana atĩa hihi nĩ family nene nĩ family nini no tũtarĩrie? Nĩ family nuclear kana the extended family members. Family yaku ya wewe mũtumia wa mũndũ family ĩyo yaku nĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa ihana. Family yakwa family nene family nini hau gatagatĩ-inĩ hihi nĩ ũngĩatwĩra ciana wĩna ciana cigana? Ciana 3 na tũcũcũ nĩ andũ me thukuru me ma college ũguo na kũhacũ Ngai nĩ marahacũ ũguo kwĩ me ma college nĩ atĩa ũiguaga ũtũraga wĩrirĩirie ugaga nĩ ũndũ ũyũ rĩ ngĩonaga na itakuona ũndũ ũyũ nĩ nyendaga accomplish kana ngakinyanĩria? Mũndũ nĩ maingĩ wa mbũi mũndũ angĩenda gũkinyania ta mũndũ tondũ reke nyambe njuge rĩu nĩ hĩndĩ ndĩranjia kwĩyaka tũrona haya ingĩyakĩire nĩho challenge yokire cia kũringire cia mũtũrĩre rĩu kĩrĩa gĩothe tũngĩaugire anga nĩ ũgwaka kanyũmba gaka nĩ ũgwaka atĩa twambire gũthara gũthara muoyo rĩu nĩ ngĩrageia ngĩndeithia nginyũkie nyone ndakĩgĩa kanyamũ gakwa nyume mũkomboro no njokerie Ngai ngatho mũno mũno tondũ harĩa ingĩyakĩire rĩu nona ndaharũrũkanirio rĩu ambũta injĩre woete rũni ya mirioni na ndũgũre ona gacibo ya 5 shillings na yothe yathiĩ ndawa-inĩ ona nĩ makĩria tondũ no ũgũgĩthiĩ ũguo ũndũ ũyũ wana gũ cost wambuka gũthaka na kũra maitho Ngai ndaikaraga ũguo ngerwo Esther ndĩrerirwo atĩrĩrĩ anga ũngĩthiĩ kũnarĩ nĩ ũgũthondekwo ngathiĩ nginya kũndũ kũngĩ nderagwo nyue karati 50 glasses a day na hĩndĩ wa mbũci karati rĩ nĩ ũgũtegemea na kĩmera hĩndĩ rĩngĩ karati euma ciringi 120 kilo anjĩra ũngĩgathĩa ngirathi 50 rĩ ũgwĩte karati kilo cigana ũkanyua ona kaũtheri gũtirĩ ũkerwo nganyua spinach ya juice ya nginya kũgũra inyetagwo atĩa nyamũ ĩno macini ĩno ya gũthĩa juice tiga blender juicer machine na hĩndĩ yaumaga 7,000 tondũ ta rĩu yaumaga 3,000 ngakĩ 7,000 na ũrĩmĩona kũ Nairobi maga 10,800 ũcio uma ũguo na ti Mũrang'a ndũngĩmĩona Mũrang'a nĩ Nairobi nĩ ũndũ nĩ costete mbia nyingĩ ona ti milioni na tigiri tondũ nona ndũretĩkia kwanza wanona nona ũciarĩtwo wĩ mũgima koguo gwĩtĩkia atĩ no ũkorwo wĩ gĩtumumu let me use that word it's history ndũngĩtĩkia koguo I was ready to do everything nyone maitho nĩ macoka niĩ gũtirĩ ũndũ itageretie Wambui ũguo na ndiũĩ gũtirĩ utageretie na family members nginya family magathĩna biũ my parents makinyĩte andũ nginya nao nĩ mabirisikire tondũ maranjiguĩra tha in fact nakinyĩte andũ mamitũ tondũ ndakĩrĩ mũkũrũ ũguo tondũ ndakinyĩtie 70 no nĩ akinyĩra andũ akĩ atĩ Ngai mwatha na ĩkorwo nĩ ndĩroire maitho Esther aragĩtigwo na maitho rĩu tũrĩ mũciari akinyĩte kuga ũguo nĩ arona ruo rũrĩa ũrahĩtũkĩra ũngiĩ kwĩĩkĩra maũndũ Wambui wĩikaraga ũkauga ndaigire rendi-inĩ anga ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ ithuĩ acio kubukubu nĩtũthire ũgĩthiĩ he ndawa tau ndahũthagĩra na yarĩ ya thikũ 2 thikũ ndawa ya kostaga 1800 thikũ ĩyo ũkĩgeria kana nĩgũkwagĩra ũgathiĩ kũndũ kũngĩ ũkerwo anga nĩ nutrients anga nĩ karati tablet ya mweri mũgima nĩ 15,000 a month mũndũ na maitho make mũndũ na maitho manere Ngai nĩ wega biũ
Wambui niĩ ndaikaraga rĩu rĩrĩa ndoire maitho ngira Ngai na ikoma mwathani niĩ ona nĩ magũrũ ndatinio ĩ njikarĩte ũguo ndĩ wheelchair-inĩ rĩ ngona maũndũ mothe tondu nĩ uririkanaga utheri ũrĩa wahanaga kĩrĩa wanona gicoka ngĩririkana kwanja tene mũno mũthuri mwarĩ Gĩtonga mũrata wakwa mũno arĩ na macani na maũndũ maingĩ mũno ekaga no akoragwo wheelchair-inĩ rĩu ndamũtwaraga ĩmwe ndĩmũkuĩte tondũ arĩ mũrata wakwa mũno anjĩraga atĩ ke ngwĩre Esther maitho nĩmo mũndũ rĩu tondũ ndĩ no njũre maitho onake ndũĩ ndaranjĩra na ũũ tondũ ndĩkĩrĩ mũgima rĩu anjĩraga reke ngwĩre Esther maitho nĩmo mũndũ tondũ ndamũtwaraga plantation ciake akahora mawĩra make mabiacara make akanyabara ĩni rĩu na ndĩmũkucĩtie ũguo na wheelchair atuma hau twarĩkia maũndũ mothe rĩu nĩ ũkĩnjokithia ngatho nginya ũthimithia handũ kanyama ũguo ke ngwĩre Esther maitho nĩmo mũndũ ũhoro wa ma ndoire maitho ngĩririkana ciugo icio kuona ngĩoka haha kũharana gũthĩna no ũraririkana nĩ kũririkana atĩrĩrĩ maitho nĩmo mũ so I was fighting kwĩrĩa kũginyana what can I do wananyarirwo hihi nĩ andũ ũraikara nao rĩngĩ wanandĩka airĩtu a wĩra kana hihi mũndũ agateka advantage tondũ we ndarĩ na maitho rĩ nĩ ngũmwĩka kĩũndũ gĩkĩ na gĩkĩ rĩu na mũirĩtu ndandĩkĩte atũraga njiaga mũirĩtu wa wĩra niĩ ndathiaga kanitha morning devotion mũkũria hũngũ ndathiĩ kanitha morning devotion rĩ nake kumbe acokire gĩbeti-inĩ koini maciringi eko haraya na 100 kana 50 no niĩ ndoka nga notice hatirĩ no rĩu ngona atĩ ndoria andũ arĩa tũrĩ aingĩ nyũmba rĩ megũtua nĩ ũrameta ici ndirameta ici na ndirĩ na ũira rĩu ona nĩgetha tũmenye no Ngai watũiguĩrie tha niĩ ona ndiarĩtie ndakire ki thiĩte kanitha mũthenya ũmwe rĩ nake mũirĩtu wakwa ũrĩa mũnini akiuma auma unfortunately ndiũĩ nĩkĩ ariganĩirwo agĩcoka akoreire mũirĩtu bagi-inĩ yakwa hau nĩho twamenye after kũnjia mĩeri mĩingĩ no niĩ ndirenda did she admit nĩ etĩkĩrire atĩ rĩu anyitwo red handed ndarĩ na choice nĩ etĩkĩrire no rĩu ndamwĩra atũrĩte anjĩte nĩ aregi ndangĩtĩkĩra etĩkire hĩndĩ ĩyo anyi no niĩ ndamenya ndaigua ira ndĩrathire ndĩragũra kĩna ng'ani aranjokeria igana rĩu kaĩ ndĩraigire kũ no nani tondũ bado ndirona rĩ na niĩ nge doubt ngatua kana niĩ ndĩragũithirie thĩ handũ ha gũikia gĩbeti nĩ ĩragwa kĩ rĩu ũguo no ndebrĩmaga no nĩ kũitenda kũria mũndũ ndigakorwo ndamũigĩra kĩgenyo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wanatekirwo advantage mũno mũndũ akona rĩ tondũ ndarona no ona to ũcio ona thaa ici ta hĩndĩ njĩrĩga gũhaica ngari twatwarĩte ndathiaga he mũndũ anjĩtĩte igongona Limuru ngine kwarĩhagwo kĩndũ 100 ngine ndereba ngine ũrahagia 500 augire ndamũne 100 kai ngĩmwĩra mbeca icio ngiuma nyũmba ngũigĩirwo kando na harĩa ndaciruta nĩ ndamenya biũ ndaruta 500 ona niĩ ndikĩrĩ na 100 no ũrenda kũnjia tondũ ndirona na noguo ndamũririe mũthuri twariganĩtie ndaingĩra ngari rĩ kumbe nĩ attractirwo nĩ mũtumia waingĩra na ndarona nĩ attractirwo igatha yake ũcio nĩ wahonokirie akĩaria amwĩre mũtumia wakũne 5 niĩ ngĩonaga mũne change yake rĩu nona ko ndarĩ na interest rĩ na niĩ ndirakĩra no ningĩetĩkĩrire nĩ akũneire change nĩ aneire after being coerced tondũ nĩ ũru biũ rĩu no ngĩthiaga ũkona rĩngĩ no athiĩ kũndũ kũgũra kĩndũ rĩu na hĩndĩ ĩrathiĩte andũ mbucĩrĩ ngiuga tũtigĩte kũrĩa kanyama eke tũgũre kanyama niĩ ndĩ raini ngĩgũra rĩ ngĩigua mũndũ warĩ thutha wakwa akiuga atĩ usimweke hiyo rĩu tondũ nĩ ona ndirona rĩu anjĩkĩra tũnyamũ tũtũ tũmaigaga gũkũ tũnungaga tũru itu aranjĩkĩrĩra akĩrwo ndũkũmwĩkĩrĩre ngĩrwo ndũkamwĩkĩrĩre andũ marĩ maũndũ mao challenges ciĩkuo nyingĩ mũno pole sana ona thoko nĩ ũgũthiĩ ũkaigua mũndũ atĩ ĩno nĩ njega na ti kĩndũ kĩega no tondũ nĩ amenya ndũrona na no menya niĩ ũguo tarĩu tũrarorana niĩ ndĩrona torona niĩ ũguo ndorete rĩu ndĩrona torona ũguo tũrarorana ona rĩmwe ndiga we ta tondũ ugaga ndonaga niĩ tũrorana ũguo kaĩ aranyona ũyũ in fact andũ aingĩ nĩguo meciragia nona ndoire maitho ndĩ mũgima na no yaku rĩu nĩ nerves ciathũkirio nĩ nerves ciathũkirio cigĩthũka
no uririkane utheri okay definitely ndungiriganirwo ni utheri tondu wana ngirigana to ningionete miaka mingi wakiri mwaka riu wakwa wa 10 itekuona ugo miaka mingi ni ya ngoretwo ngiona this is my 10th year utakuona itekuona no ni ukuririkana utheri no ria gwakoragwo guthaka green taru ugo gutarageria introduction tukiambiria ati twi rungu rwa miteke ni urahura bica yo ndajia kuimagine kabisa kau ndajia kuimagine utheri yo koragwo rungu rwa miti tu mahua uguo wega muno to ngiturite miaka mingi ngionaga tariria andu aria monaga na mationaga bata wa maitho mao anginyonaga makiikirithia maitho itho na ni marona ni ingira andu aria monaga wa mbere gucokeria Ngai ngatho amen ndugatwe ati tondu ni urona ugutura uguo no wikore utekuona kunyingira mundu uria urona okira wona ukiona ugacokeria Ngai ngatho tondu to nginya no andu amekiraga macici to nyima makwa njikiraga wa mbuciri ndeirwo no nginya njikire nigetha ma protect shape ya maitho ni magu protect shape ya maitho uranyona ukona ta ndirakuona tondu ndaitari ajire no nginya ndimenyere ni ndu ogwitarona ri tu nona ugo uga tumitiri ona tukingira hare ugo he andu nyina mirire una kamuti kau tondu rakona nona no goke gathecete ritho uguo nona nona ina macicio no mekwamba kuringwo mbere nikio nda advice ndigaikara itai na macicio getha maga protect shape ya maitho uguo and anything else iria ingiuka no ngiende kwira andu turu kwi andu matua macicio ta mekiragwo ni undu wothe for fun mundu ikira macicio na ti murwaru no ndimwire ni wega itikiro ria hana to Ngai ni amurathimite ni arona ona atai na macicio yatigane namo ti mothaka ni ingirwo ndema makwa na njokerio maitho ri ingimakinyangira haha makue thie itari na ni njokerio maitho ni horo wa ma kuga mekega ati ni uthaka ngimekiraga shades ndo ni uthaka nyino ndimere matigane no horo ucio to Ngai ni akurathimite ni urona tigana uthaka wa kuigira wa kuona wa maitho nikuo haya hari undu ungi ungiigwa ta twatiga tondu ndirenda turikiririe riu ni uri ingiuga ndinyihitie muno ri no because ndikuga andu akwaona othu akuona niguo wathira muritu muno no ndihoe andu aria monaga na aria matari na wathe makanyitagira mundu ina wathe wakora mundu bara muteithie gukira bara tiga kuga tuoneka ni akogwa mutaro nyine nuga magona ndagika 3 na no ukiona good samaritan yoka urenda gukira bara hindi enda gukira agaigukiria tiga kurora mundu kana ringi hau hena irima tireke tuone kana ni kuingira irima riu in fact ona ndagwa nduguteithika wa mbu nduguteithika na in fact ukuigwa hukumu to ni ukurionaga ko no ndihoe andu aria murathimitwo murona mutai na wathe eni wega mundu ona mundu ina wathe kamuteithiriria hari ukuhota and especially matona ko ni ukiria mundu ba ukimukiria no thi maundu maku akika ndu ka ndagika imwe akoni toguo igwa ngutobokaga mai-ini ri nduke tu unjire ha uragira hena mai ira mwena uyu ungi na Ngai no ukurathima tondu na ni ti kwa apply ndake apply kura maitho wa uhoro wa mani ucio ti kwa apply njiraga andu nyi athire supermarket ithingi ya basket ngiona ira andikitwo kura maitho ni yo nguoya I didn't no nake Ngai ndoragio kiuria na njira Ngai ni wega to Ngai ni ahete viva muno na taugi hau teithia ndu he kindu 3 weeks ago he mwata kwa njiga utwara mathiko Vihiga county na ni in fact twathiana mundu itoi na ndaingira ngari umelipa ndarihite jana mimi na kuipia fare ya kurudi 2,800 na ni mundu no toi ni Ngai mundu no toi Ngai ahuthagira andu ake no wega mugai tu support ithu tugaiko turi andu accommodative tugetike tukwira ngina matenda guteithio wathi uteithia mundu angathitie ni tare watumirio gie na wathe ucio turi aritwo na ithui turi aritwi muno no ndaririkana ri tutanarikia thimu-ini yaku ri nyonaga wahurira riu urahurira Ngai wa Wambu ni ngwenda twire uhotaga gwetha namba ya Wambu atia number 2 ingikuhurira woyagwo kanjira Wambu ta tutaririo hotaga atia tondu rakiona thimu yakwa ikite atiri Wambu technology ni okire and we thank God for the technology kwa thimu yakwa ni koragwo ikiritwo kindu gitagwo application for visually impaired kugo we ungihurira no nginya age uria ngusavite tawe ngusavite
Wambo my sister riu ĩnjĩraga Wambo my sister is calling nĩ ĩgakwarĩria ĩkanjarĩria glory to God nyina ndatua kũhũra rĩ he formula ĩrĩa ũhũthagĩra wambaga ũkahinya rĩa mbere ĩgagũthomera ako hau niho ũrenda ũkamĩacua by double tapping double tap riu ĩgakũrehera ũcio ũrenda ako tiyo ũrenda to nĩ yagũthomera rĩ ũgaikũrũka kana ũkambata ĩgagũthomera harĩa ũrĩigua niho ũrenda double tap na to nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũtarona rĩ ĩkamenya hau niho arenda riu gathiĩ through kanjia kũhũra nĩ njiguaga tũikarĩte nayo ngaigua yaria nĩ application hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩkĩaria application ĩkoragwo nayo na ngwĩhoka gũtigũcoka kũgĩa na ndũrĩka tondũ rĩngĩ nĩ ũthiĩte we wĩna the white stick tondũ rĩu ũragĩthiĩ ũgĩkaga ũũ ngwĩhoka gũtirĩ ndũrĩka ĩrĩcoke kũiya thimũ ta ĩyo ningĩ wambĩrĩrie process ya gwetha reke ngwĩre Wambo ta rĩu nĩ aigĩtwo hĩndĩ ĩngĩ ndathiaga mathiko na gũkũ Kĩrĩa-inĩ ngĩguthwo nĩ mũndũ o gũkũ Mũrang'a taũni agũtigĩra kĩ agutha rĩ niĩ ndiatindanĩria ndangĩhota kũmĩoperate ndangĩhota amĩgutha rĩ akĩthumbũra nayo ĩkĩmũrema biũ athire akĩmĩtiga handũ M-Pesa-inĩ na akĩũra amĩtiga handũ M-Pesa-inĩ rĩ M-Pesa rĩ makiuga thimũ ĩno rĩ mahingũra rĩ menda kũhingũra no nĩ ĩramera swipe with 2 fingers ageka atĩ makahemwo nĩ kũhũthĩra procedure aragia na ihenya mũthũngũ ũcio kwĩ mũndũ wa M-Pesa hayũka mũndũ ũngĩ akĩmwĩra no ũmenye mwene thimũ ĩno he mũndũ woka amĩtiga haha no ũmenye nĩ yaũ mũndũ ũcio nĩ wamwĩrire atĩrĩrĩ he mũtungatĩri wa ACK ũtonaga na nĩwe mwene thimũ ĩno makĩmũria tũkũmũnyita atĩa o mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩ ngũhũrĩra mũtungatĩri mũrata wakwa atwĩre ũrĩa tũngĩmũnyita manjethire ũguo makĩnjetha kũrĩa ndathiĩte mathiko rĩ he mũndũ nderĩte ndathiĩ mathiko hana akĩhwĩra mũndũ arĩ kũu mathiko uma mathiko rĩ ũthiĩ M-Pesa harĩa stage ya mũkũyũ nĩ ũkora thimũ yaku hau ndakũire thimũ ũguo Wambo rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio kwanza amba gũtiga matawa-inĩ na gũtiga nginya nduma-inĩ ingĩ tondũ nginya ndũrĩ mũndũ ũngĩta rĩu wega naniĩ wega ndĩna mba nyingĩ mũno njigĩte kĩongo rĩu ũrĩa ingĩendirie ũndũ nĩ kũhoya thimũ Wambo nisaidie simu tahwĩra namba ĩno ũmenye yaku ndingĩhota kũoperate nĩ gũthaitha kahũrĩra njarie na thimũ ĩno hũrĩra namba ĩno ũguo na handũ gũkĩrĩ andũ a endi mwega nĩ magũgũteithia kũrĩ andũ ega mũno kũrĩ andũ very cooperative mũndũ ũkona nĩ agũteithia wow rĩu niĩ thimũ ndamĩonirie ũguo yo kũoperate kwayo ti raithi tondũ nĩkoragwo na application ĩyo ona ũngĩmĩruta ndiumaga na ihenya na ũngĩ Google ũthiĩ Facebook nĩ ĩkwĩraga application ĩyo ndiumaga na ihenya tondũ nĩ tũĩ nĩ ya visually impaired koguo no tũmĩnginya tũmĩkĩre ũndũ ĩtekũhota kuma na ihenya nĩ ũndũ wa mũndũ ũrahũthĩra hau nĩ hega biũ nĩ ũgitĩri mwega wa thimũ cianyu ũgĩcagũra nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra rĩ ũmenyaga atĩ ĩno nĩyo ngwĩkĩra kana ciothe you have a feel nguo ciakwa nĩ biraga tondũ maingĩ textures itikoragwo ihanaine arabu rĩu ũngĩenda wega no gũtarutagwo Machakos akorwo nĩ skirt suit ndekĩra skirt na blouse ndĩcigaga hamwe akorwo nĩ skirt ya blue na blouse yake ya blue akorwo nĩ ya green na blouse yake ya green tondũ maingĩ nĩ ngũkora ndĩ nyũmba ndĩika andũ mathire mĩhang'o yao na ndũngĩiga andũ atĩ marĩkwĩra nguo nginya ĩrĩa ũrĩthiĩ rĩu niĩ ndĩcibangaga hamwe nĩgetha ndatua kũruta na nĩ ũhotaga kũmenya which is which through the touch kũruta nĩ ũndũ wa kũhutia textures maingĩ tikoragwo the same na colors rĩu kũmenya atĩa tondũ ndĩraigua kiuga blue ngĩgũra rĩ nĩ ta iria ngũrĩte njũrĩte maithori maingĩ ngĩrũgara nĩ njũragia ũrĩa ũrendia na hii ni karagani akija ni purple ni blue ni yellow rĩu ngaigua ngadina niĩ rĩu wega nona nĩ ndonaga ũngarikana blue ũrĩa ahanaga ngonaga ka blue nĩ gathaka ka yellow nĩ thaka ũguo so right now you're very smart thank you so much twĩraga mami twanjĩraga atĩrĩrĩ ndĩmwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ndathire mũkawa ngĩaga kwenderio ngĩũrio kana nĩ ndĩrarĩha rĩu kwanja andũ me mentality ũngĩona mũndũ na white cane athiĩ kũhoya ĩni ngĩthiĩ mũkawa ngĩaga kwenderio ndathiĩ ndamwĩra anjire niĩ ndikwĩragwo ithi handũ gathiaga wĩ smart
ningigeragia thi smart mundu akene ta ndathie kuhoya tathi kuhoya mama tondu mundu okuona uyu ndarona ena waitiki na ti smart uyu akagutuhoya andu ningigeragia uguo wambu riu tumikaga bana arata akwa ngamera ni kuficha upovu ni ungenagia ni kwitikira na gukorwo wi even na motivation hihi no ukorwo wanacemania na mundu nake maitho ni orire maitho ni ararega kwitikira ugakorwo wi hinya wao uguo ni ungenagia njiraga guthie kundu he kundaite na kunyahururu no ndathite igongona uguo njititwo ni mundu maguguna kwiohora we namba na ndakwahe mundu ndahutie ngoro yake nginya mayuka kunjera kanitha mandehire iheo nyingi muno tondu muthuri umwe ari kanitha etagwo Anga Happy Church riu muthuri akiura maitho mutungati wake amurutite mukanda-ini na family maita mau akigeria kwiyita ni kwaga bata muturire riu mutungati akiririkana he handu ndonete mutungatiri utonaga reke njethe na agietha namba na agietha nginya akimiona akinjania ngukurira tigiti uke ngimwira ni sawa kindira ndathire na thimu twathi kwa muthuri mukristiano wake worite maitho ni muthuri we weiguite woneka wina indo piu yaire mutungati yako nduri na maitho ndukaingire guku gwakwa mutungati akiuma ndinagiuka na maitho no he murata wakwa turonanire nake ndoka nake mwaranirie onake ndonaga muthuri ucio amwire ucio no twarie nake twikiaria ndamwira ndiaciarirwo uguo nake akimaka muno tondu nake mora mugima ora moire mugima na umuthi uyu muthuri mwega muno netikire piu akijende guthie Machakos tondu muthuri mukwa ena kindu miaka 65 but is a very good mutumia kenja uti undu atekaga na guti undu ekagira ona kainda ndangiathire no atwarirwo no riu kinya ria mbere ni kwitikira na Ngai no heaga andu inya kwitikira ni uhoro wa ma njira ungithoma ibuku ria Isaia itotindikira ngikuhe igerio tangiota gwitiririria ni ndeire Ngai mwathani matono arekire njure maitho ni uhe hinya na uhotanire to ni ndingiota itari na na ndio nimefika hapo ni uhoro wa ma Ngai akurathime muno amen ni ndio kana he kigo hiyo ugitigitie gya kumiriria mundu waigwe na thina nigetha tukihinge ni ureigiga no njugire andu thikũ maragia disability ona mari agima mundu ni urathi ukagia accident ingi ukaguthwo ni ngari kana ukagwa na ngari maguru gakora ni maunika urai na maguru gekora utari urai na moko ugekora utari ureigi umiriria andu no ndimomiririe mbere na ibuku ria Romans 8:28 mothe mekikaga kwa wega kuria mendete Ngai koguo wega ni etikire ni tondu wona etikira ekota gukinyukia no ndungi mundu ndakehithe tau ambo nyiko ndehithire tikiakinya hau nginyite tutau ona kone mwecimu witu wake harudi ndinyoro ndanyoneire nyumba no wekwirutira guthima gongona-ini ona ngimuria gwakwa ndangikwira niku no ni kumagara uguo kumagara uka attention ya andu uguo riu uranjira nake Ngai yakwiva mbere ya andu ariku mbere ya andu acio ni uhoro wa ma tunyihe kundu ndathite na guku kuhunjia kundu witagwo theri gukia na mundu ungi utonaga toni veire oni andu matarona handu andu aku mairo ni mutungatiri wao twetherei namba ya mutungatiri ucio taronaga that is after a week or two nona kuno ndikima encourage mundu agia wathe ndukaikare hau weiguire tha kumuni no nginya omon nikweja ndamunire for one good year the whole of 2014 ni ndatura nyumba ndiraga munaga ngarigo ngwajia no kuma hau ndakinyukirie ndiagituririe hau no ngende kuma encourage mere wagia wathe kumuni ni lazima hiyo wakirikia kumuni ya kuhe hinya witikire na achie gukinyukia na nyinjiraga andu ambos ni tondu getikira ndugete ati njike maundu na speed yaku asa nyinjiraga andu njika maundu na speed yakwa ya mundu utarona ako ni guthi kwanja kundu itoi rekethie na pace yakwa na ndiguteng'erania na mundu uketikira uguo hana tiga kwenda ukinya makinya 10 wambu ya gikinya 20 kinya meri bora no urindie that is it
Glory to God. Nĩ hega mũno. Nĩ wega nyambe gũcokeria ngatho. Wa mbere nĩ time yaku. Nĩcio nĩ ũkorwo mũndũ very busy. No nĩ wona time woka waikara na ithuĩ haha o ithaa na kuna. Ũgĩtũhe rũgano rwaku, rũgano rwĩgiĩ gũkorwo tũkĩhe andũ hinya. Mũndũ ũcio tonaga kana mũndũ ũrorire maitho mũgima. Ona to arĩa hihi magĩthiĩte makonja na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Nĩ wamekĩra hinya mũno na nĩ metĩkia wathe ti kwĩremwo. Na o ũguo wiki mona nĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩkario na wathe wake. Ũguo ndagũcokeria ngatho mũno. No thiĩ na mbere na kũheana ũguo wĩheanaga. Nĩwe gũtirĩ kĩega kiumaga hega tondũ o ũguo ũroiga nginya nĩgetha ũnominĩtwo nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Akona mũtumia ũyũ no atuĩke MCA wa kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na mawathe kũrĩa mbunge ya Murang'a. Nĩ kũrĩa onire wĩrutĩri waku kũrĩ mũingĩ na magongona marĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ. Ũguo thiĩ na mbere na kwĩheana. Kwĩheana nĩ kũrĩ igai. Thank you so much. Haya, mwiroreri wa Kanyakauhoro TV nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩ appreciate kana ngĩheana ndũmĩrĩri njega ya gũkenerera andũ maigana ũna. Nĩ ũkũigua mũtungatĩri Esther nĩ agweta kuma o rĩrĩa orire maitho andũ aingĩ arĩa mamũcereire gũkorwo makĩmũmĩrĩria na kũmwĩra ũcio tiguo mũthia wa mũtũrĩre. Ngatho cia mwanya kuma ngoro gĩtina mũciamũkĩre kuma kũrĩ mũtungatĩri Esther. Acoka gũthiĩ kũrĩa thukuru wa Machakos. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio wa Machakos na ũrĩa mamũnyitire nĩ aracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mwamũkĩrire. Mũkĩria mũkũri no ngatho wa mũnyitaga guoko na ningĩ agĩũka ningĩ gũtuĩka kuga nĩ arenda gũtuĩka mũtungatĩri. Canon Gĩcigo ũrĩa harĩ ũrĩ kũrĩa mũkũria hũngũ wamũkĩre ngatho kuma ngoro gĩtina cia mũndũ gwĩtwo Esther ona ithuĩ gũkũ gwa Kanyakauhoro TV. Canon Gĩcigo nĩ twakena nĩ ũndũ wa wĩra waku. Bishop Timothy Gĩcere nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ warĩ na ũhoti na hinya wa kuga ndũkwamũra mũtungatĩri Esther atekuona na nĩ ũngĩarigirwo hihi arĩrutaga magongona atĩa. No we Bishop Timothy Gĩcere wonire nĩ wega ũmwamũre nĩgetha akorwo ekĩonereria atĩ ona arĩa atumumu no marutĩre Ngai wĩra na matuĩke agwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai. Mũmbunge wa Kĩharũna nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbeca kana ya budget kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro amũkĩra ngatho cia mwanya kuma ngoro gĩtina kuma gũkũ kũrĩ mũtungatĩri Esther na kuma gũkũ gwa Kanyakauhoro TV nĩ mũrutĩte wĩra mwega na wĩra wa gwĩtĩkĩrĩka ũtũmĩte mũtumia ũyũ akinye hau akinyĩte. Ngatho kũrĩ inyuĩ eroreri a Kanyakauhoro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo na inyuĩ mũgĩtwĩrorera na gũkorwo mũcagũrĩte Kanyakauhoro TV. Tũgakoragwo tũkĩaranĩria na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe na mũno makĩria gũkorwo ũkĩ-like, gũ-subscribe na kũhihinya ngengere ĩyo ĩ hau na ũngĩhota nginya gũ-share. You are free to share our programs. Ndĩrenda o rĩngĩ gũgũcokerera namba ya mũtungatĩri Esther. No waigua ngĩtarĩria haha ngauga nowe MCA ũrĩa ũtarĩ ngari thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ndikwenda tũgũre ngari ya Esther ĩtuĩke atĩ nĩgetha atuĩke nĩ agĩa ngari o ta MCA arĩa angĩ. Kĩrĩa gĩtũmi na kĩene nĩ atĩ Esther nĩ nyonaga nĩ athiaga kũndũ kũingĩ mũno nĩ aheanaga mũno no kaingĩ ũkoraga araingĩra nduthi kana tuktuk ona kana agakoragwo akĩheo lift kũrĩa athiĩ magongona makamwĩra ikara hau tũrĩrĩkia tũkũinũkia. Rekei tũteithie mũtumia ũyũ tondũ nake nĩ erutĩire kũruta wĩra wa Ngai. Namba yake nĩ 0716 574 684. Njokera rĩngĩ namba ya mũtungatĩri Esther 0716 574 684. We ũkũigua nĩ wahutio na no wende kũmũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe ona kana ĩngĩ ĩyo nĩyo namba yake. Ngĩgũtiga ngwĩre ũngĩenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe kana kwaranĩria ũkorwo ũkĩenda gũtũhe rũgano rwaku gũkũ gwa Kanyakauhoro TV ũkwaranĩria na niĩ Wambui Kanyakauhoro kũhĩtũkĩra 0723 10 22 25. Nake mũhũri witũ wa mbica etagwo Martin Njoroge ũkwaranĩria nake na 0713 95 33 87. Ngoretwo ngĩkwĩra na ngakwarĩria mũno horo wĩgiĩ Martin Njoroge. Ahũraga mbica njega mũno. Ũngĩbatara mbica cia gatega iria twĩtaga drone aranĩria nake ya gũkorwo agĩkinya gũkũhũrĩra mbica cia igongona o rĩothe. Tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra, tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tũthiĩ na mbere na gũkoragwo tũkĩrora gũkũ kwa Kanyakauhoro TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũcagũrĩte na nĩ tũrĩ gũtungataga na gĩtĩo na wendi mũingĩ tondũ gũkũ nĩ Kanyakauhoro TV. Kaihũri ka ũma. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Amen. Amen. Amen.